Through the efforts of our investigative agencies and the Office of the Director of Public Prosecutions, individuals who may have thought they were untouchable are now facing the full force of the law. Andũ erĩ arĩa macenjetie mũrutĩre wa wĩra wabici-inĩ iria maiyũkĩtie. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti arĩa thutha wa kũiyũkia wabici ciao mĩeri 10 na 12 kĩrũmanĩrĩrio mogarũrũku nĩ mambĩrĩirie kuoneka. Mũrũgamo wao wa gwĩka ũndũ ũrĩa ũbatiĩ arĩguo wanyitire ritho rĩa mũtongoria wa bũrũri makĩria itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ mbara ya ngukumi arĩ ũndũ ũrĩa ekĩrĩire mũno. A time has come for every Kenyan to realize, no matter how powerful you think you are, no matter how much you think you know people in high position, no matter how much money you have, that will not save you. If you steal from the public, surely, and then we sanitize and then say, put it so many names, isn't it? You are just a criminal like any other. An economic criminal is just like that harmed criminal. The governor needs to be arrested. That will be done. That will definitely be done. Mũgarũ na hau kabere kũrĩa macira maronekaga ta maraninwo na njĩra ya kĩriga rungu rũrĩa warĩ mũnene wa DCI Ndegwa Mũhoro na ũrĩa warĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na rĩu minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko. Mwaka ũyũ wa Kenya nĩ monete mogarũrũku harĩ ũruti wa wĩra wabici-inĩ ici. Haji ũrĩa warutirwo rũhonge-inĩ rwa ũgacerũ nĩruo NIS kamũira atuĩtwo DPP akoretwo akĩoneka tarĩ we ũkũruta Kenya ũkombo-inĩ wa tũrĩa nĩme twa kĩgĩna kĩa mũingĩ thutha wake kũhungura nginyagia maministry-inĩ gwetha na arĩa makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ erĩa kũringĩrwo mũhiano arĩa marĩ andĩki a Karu Lilian Omolo na Richard Lesiampe. Now we want to find out who is that who steals from the public, who cannot be touched. We shall not leave anybody surely enjoying the toil and sweat of the common man of we Kenyans. Hamwe na arĩa Haji ahingũrĩire thitango nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya agenda Lilian Omolo, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Richard Lesiampe, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS Richard Dubai, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya irio nyũmũ Newton Terer, Governor Sospeter Ojamong, ũrĩa warĩ minister wa mathako Hassan Wario, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Power Ben Chumo na mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Mwena-inĩ wake Kinoti akĩrorwo igũrũ kũng'ethanĩra na ikundi cia batoni iria ikoretwo ikĩgia mũingĩ kumana na ũcamba wake ũndũ ũmwe na gũtheria rũhonge rwa DCI rũrĩa rũkoretwo rũkĩrĩkana rũkoretwo rũgĩtwarithio na mbere nĩ tũrĩa nĩme. Kenyans are praying to God and God have heard Kenyans. This is the cry of the entire country. And when we see God has come down, let me tell you, there is nobody who is going to stop this. But it's going to go the whole hog. I can for sure tell you, in the next few months, if not a year, Kenya is going to be a completely different country. Na nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩyo makoretwo wabici-inĩ, mwaka ũyũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ya Jamhuri. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩmatuga na ngoga ya CBS nĩ wĩrutanĩria wao. No na magĩthiaga na mbere kumbũra mehia ma ateti arĩa makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ ũndũ ũmwe na aruti a wĩra a mũingĩ arĩa matuire metongie na wabici ciao. Mbara ĩno nĩ ĩroneka ta ĩkuoya mwerekero ũngĩ. Ica ikuhĩ Haji akĩgĩra wakiri kuma Ngeretha ũrĩa ũtanyĩtwo kũiyũkia cira wa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu. He's not coming here to handle corruption cases, all of them. He's coming for a particular case, and that is the case of the DCJ, the Deputy Chief Justice, which is a case of great public importance, as you will all agree. Na tukirie kuingira mwaka wa 2019 maitho mothe megũkorwo merekereirio eri aya mbara ya ungumania gĩtanywo gwakĩrĩria makĩria nake President Kenyatta akĩhĩta gũtirĩ ũgũkoma angĩkorwo na ungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.